Ngatho cia mwanya mwirori wa Kameme TV ni undu wa gukorwo ucagurite ceceni ino muthegi wa ruriri. Mwihoko wakwa ni ati ni watinda kimatha kuria watinda na ni wagia na umithio. Ni hindi ngirio waregithie ngoini tugukorwo tukinyitanira nawe thiini wa Mohoro Matuuraini niguo tukorwo tukimenya maria matinda magikunuka icigo itiganite. No mbere ndaya reke ngugwatie ndai mwirori wa Kameme TV. Gwata ndai ringi. Decia nainya na umwe wao agithie thabari aciangi matingihota wira. Gucokerere decia nainya na umwe wao agithie thabari aciangi matingihota kuruta wira. Njokeria kugerera 21182 kugerera Facebook Kameme TV Kenya na kugerera rurenda rwa Twitter @Kameme TV Kenya na ni ugukorwo ugikinjokeria na ni gukorwo ngithoma mamwe ma macokio maku mari ugukorwo ndumeire. Ngatho cia mwanya ni njitagwo Njoroge wa Kimani na mwathiriri na njira ya ciiko ni Wanjiko wa Njuguna. Tukiambiriria bunge aria mathuritwo na kiama kia Jubilee ni mareganite na miario ya atongoria amwe aria marekuruhania na kunyita mbaru mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta makienda gutafanio gwa ndereti ya kibururi gatagati ka President Uhuru Kenyatta na mung'ethaniri wake wa NASA Raila Odinga. Abunge ayaria nio Nelson Koech wa Belgut na murunawe wa Kipkelion Hilary Kosgei maugite miario ria gitafanio no irefeine hindi ya githurano gia kana ga kiumia turorete. I also want to urge the country to be careful about giving in to the demands of the Gabogos and NASAs of this country, because we shall be setting a dangerous precedent where in the future a candidate who feels that he is going to lose creates an imaginary crisis and demands for a dialogue to set up government. I'm urging every right-thinking Kenyan to stand and defend the Constitution. It is now more than Jubilee versus NASA. It now involves choosing between Constitution and anarchy. I know Martha is still nostalgic about returning to the table she sat at in Serena in 2007 and 2008. But I want to tell the good madam that times have changed. We now have a working constitution that guarantees an independent judiciary and an independent IEBC to deal with the problems that she seemingly enjoyed doing at Serena. These are people who have been set up into the trap that NASA wants to drive this country to. We know that the pulling out of the elections by Raila Odinga is a choreographed process of setting the country into violence so that they can get what he got in 2007. Tugithie na mbere mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na munini wake William Ruto no mathiete na mbere kugacirithia kampeini ciao thiko kenda tu mbere ya githurano gia gucokerwo. Omuthi ayeri mauma county-ini ya Garissa kuria mokirire mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga ni undu wa kwagagia thayo wa bururi kuhitukira mirurungano. Ningi ayeri no matanyitwo guthie nginyagia county-ini ya Machakos kuria muingi ukahe thirikari ya Jubilee kanya ga guthamaka ikereka ringi ria miaka 5. Hawa wenzetu walituambia lazima turudie uchaguzi. Lakini hawakusema kuna shida na uchaguzi wa mzee wetu Haji. Hawakusema kuna shida na uchaguzi wa Duale. Hawakusema kuna shida na uchaguzi wa governor. Hawakusema kuna shida na uchaguzi wa mama county. Si chaguzi hii yote ilifanywa na IEBC jameni. Lakini wakasema ya kwamba wako na shida na uchaguzi wangu. Mtu akitendawili alikuwa anafikiria ya kwamba Uhuru atalete shida akatae. Mimi nikasema sisi ni watu ambao tunaongozwa na Mwenyezi Mungu. Mungu ambaye alitusaidia mwaka au mwezi wa 8 tarehe 8 ndio yeye tu atatuongoza. Na wananchi jameni Garissa hamjahama Kenya, mumehama Kenya? Si bado muko jameni? Tukasema afadhali amani turudie kwa wananchi, wananchi wataamua au ni namna gani? Na sisi tuko hapa leo tena tukiwaomba kwa heshima wenzetu, tarehe 26 mkubali mujitokeze kwa wingi.
mkubali tushinde huyu mtu na kura hata nyingi zaidi ya ile tulimshinda naye tarehe 8 mwezi wa 8. Huyu Aden Duale ndio kiongozi ya wengi kule bunge, si mnajua hivyo? Na huyu muungwana niliwaambia anafanya kazi inafanywa na wanaume 10. Tunaelewana? Na hiyo kazi anafanya ya Jubilee ndio dunia hii iweze kwenda mbele. Tunakubaliana? Mimi nataka niwaambie ndugu zetu, sisi tuko tayari nyuma ya Uhuru Kenyatta kuendelea na kazi. Tunataka kukamilisha reli, tunataka kuweka barabara, tunataka kuendelea na kusambaza stima, kina mama wetu wajifungue bila kulipa, watoto wetu wafanye mtihani bila kulipa, baadaye mwaka ujao wafanye form 1 mpaka form 4 bila kulipa, na tunataka Kenya hii iwe moja. Muhuraniri wa giturwa kia president na kiama gia Third Alliance Ekura Aukot ni ikiti ihoya kuri muingiri ya kumushangira niguo ahote gwika campaign ciake kuri ateterithitie no agakorwo irefeini tariki 26 mweri uyu. Agicokia miario iri narekereirio muthenya wa ira ni Raila Odinga ari mwena wa gicwaini. Aukot ni ugite thengia ya gukorwo hete Raila Odinga gitio kumana na ukuru wake utongoria uri akoretwo naguo ni mutumumu na muhituke ni mahinda. As a party, we have decided we must participate in this election, but we are not participating in this election blindly. We told IEBC on Friday, we are closely watching over you. If you make another mistake like you made again in August, we will definitely move the court again until you get it right. So we want to put this election behind us because of the economy. Our friends who want to come and support our campaign, we know we are disadvantaged because we were kept in court for a long time. And therefore, we are not even able to campaign. We have had to come up with a crash program on what to do within these 10 days. We will do our best, but I hope that Kenyans will now see that they have an opportunity on the 26th of October to retire at least one other name. I will never disrespect Raila. I choose to walk the moral high ground here because I'm not a member of NASA. Neither did I consult him when I formed Third Alliance. Neither did I consult him when I started, when I chose my bid. Emmanuel and I decided to run for president of this country. So I don't think so. I mean, this country is for all of us in equal measure, and I will never really want to respond to people who communicate nothing in huge crowds. Tugitigana na Ekura Aukot aromereri ya ngwatanira NASA ni matafanirie mirorogano icigo-ini cia Mombasa, Kisumu o ni thengia ya mukana wa minister wa ugitiri wa thiini Dr. Fred Matiang'i iguru rigie kuingira gatagati ka micii minene. Kaunti-ini ya Mombasa borithi ni mahuthirire gas ya kuruta maithori igeri-ini ria kuharagania mirorogano ria gutafanitio mwena ucio. Mirorogano ino ni icungireire duka nyingi kuhingwo mwena ucio, aingi ahuri biashara magitigira indo ciao ciahota guthukangio. Ngwatanira NASA no ihinyiriirie ati ndikanyita itemi githurano-ini angikorwo mogaruruku maria yendekithitie kamiti-ini ya IEBC matikugacirithio. Sikupata kirusha. President, what he said, Uhuru Kenyatta said yesterday, in his akiwa Harare alisema bana, mkiandamana kwa njia ya amani, fanyeni haki yenu. Lakini mkiharibu mali ya mtu sawa, but what are we doing now? These are honorable members unawafukuza. Mnatupigia tiaga sasa kuna kitu tumefanya. Tumefanya. Mbona wanamtaja? Mbona mtu ambaye yuko kwa duka, yeye pia anapokuza tumechoka. Watu wa pwani tumechoka. Maandamano iko kwa katiba ni haki ya Riboti makiria ciĩgiĩ mĩrũrũngano ĩyo nĩ igukinyĩra irio ikeihũrwo thĩinĩ wa mũtamburuko
wa Mohoro. Tukithie na mbere kiama kia Jubilee no githiete na mbere gutabania campaign icigo-ini itiganite kuria muingi ukeyumiria guikiria mutongoria wa bururi kura hindi ya githurano gia gucokerwo. Makieria miene itiganite atongoria Jubilee ni makomithitie ikinya ria mung'ethaniro kuga ni ukagomera githurano giukite, na oho magokirira atongoria aria marendekithia kugie na miario gatagati ka mutongoria wa bururi na mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga. Kaunti-ini ya Naikuru, atongoria Jubilee matongoretio ni Gavana Kinyanjui ni maratabanire igongona ria mahoya kuera thayu na uhotani wa Uhuru Kenyatta hindi ya githurano gia gucokerwo. Gavana Kinyanjui ni arokirire Raila Odinga akiuga akoretwo akigwatia uhotani wake ni kuiyo wiyagwo hindi ciothe. Wale ambao walileta sheria za hii transmission, wale ambao walienda kotini na wakasema kwamba lazima resulted electronically ni watu ya NASA, na walifanya hivyo with a reason, ili ikifika huko waseme si hiyo. Sasa sisi katika chama ya Jubilee tumesema returning officer akimaliza anaekwa kwa gari ya serikali ya DC ama security, anapatiwa security paka Nairobi. Kugina kwa bunge 10 ya kiama kia Jubilee ni marateaneirie ritana ria kugia na giikaro gatagati ka mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na mung'ethaniro gwetha wiguano wa giuteti. Makieria hindi ya campaign mwena wa Naivasha na Gilgil, atongoria maugite wiguano uria urabatarania ni githurano kiria giathanirwo gicokerwo ni igoti ikaru. Thirikari ira twinayo etago presidential system, ate maundu mothe marigagiria guoko kwa president, na gutiri hindi kungihotekaga maendeleo moke gukukaruka Uhuru ekirori iguru akihoya kura. Uguo mweri 26 mumurekerie kawira kau acoke wabici. Oho gikundi gia atumia matongoretio ni gavana wa Kirinyaga ni wa iguru ni makomithĩtie uria wari gavana wa Kiambu William Kabogo thutha wake kuria President Kenyatta athaganie giikaro na Raila Odinga. Hataki uchaguzi, na sisi tunataka kumwambia leo kinagaubaga, apende asipende, uchaguzi utaendelea, na tukichaguana President Uhuru ashinde, tunataka apishwe, mambo ya Kenya iendelee. Kampeni yote icio ni irathire na mbere kaunti-ini ya Elgeyo Marakwet. Lazima kama wananchi wa taifa la Kenya tuamue kama tunataka taifa hii iende mbele ama tunataka machafuzi. Kampeni cia mutongoria wa bururi no irathie na mbere kuria mutongoria wa bururi umuthi abite hema kaunti-ini ya Garissa kuria thing'eririe githurano gia gucokerwo no nginya gigatabanio tariki 26 mweri uyu ta uria gitanyitwo. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Njoroge wa Kimani. Na mwirari wa Kameme TV ripoti ya kampeni cia Jubilee weekend yo yahirikia guthirani o tukwamba guikiria no ni tugucokereria ndina mangi maingi thiini wa Mohoro Matuuraini. Maya ni Mohoro ma Kameme TV. Maya ni Mohoro ma Kameme TV. Gatho cia mwanya ni undu wa gukorwo thiete na mbere na kunyitanira nani ni Mohoro Matuuraini Kameme TV muthegi wa ruriri. Na tugithie na mbere, speaker wa bunge ya Senate Kenneth Lusaka ni athingatite maseneta atumia kuyukia mieke iri iriho ya utongoria ngathi-ini itiganite. Lusaka aritio hindi ya kigomano na maseneta atumia mukawa-ini umwe guku Nairobi kuria ningi amathingatite kuruta wira na wigiririku munene niguo gutigirira ni maguciriria atumia angi ikiro-ini cia utongoria. I urge all of us to join hands and support each other in our journey for senators in the 12th Parliament. Do not forget how mothers have nurtured us amidst often great adversities. They help to build each other, uplift, inspire each other, be the shoulders of the giants on which the future generation of legislators and fellow women can stand on to help our country move forward. The moment you got elected, you got into a higher leadership pedestal, public limelight and glare. Let us conduct ourselves with decorum in public and in private in a manner that will bring honor to your office and uphold the dignity and respect to the Senate of the 12th Parliament. Respect your fellow parliamentarians. They too have their narratives to tell. Let your electorate be proud of you. Remember, differences or conflicts are best resolved by brains rather than proud.
Kurumirira mirurungano ĩrĩa ĩkoretwo kuo gĩtabanio nĩ ngwatanĩro ya NASA, atongoria makanitha, arutani oro ũndũ ũmwe na aciari nĩ morĩtie ngwatanĩro ĩno ĩnine mirurungano ĩyo. Kũringana na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo, mirurungano ĩno yathiĩ na mbere yahota gũkorwo ĩkĩhotomia igeranio nene iria cierekeire kwambĩrĩrio mũico-inĩ wa mweri ũyũ. Ũhoro makĩria na Wanjiru wa Njoguna. Akiria na njira ya mwanya hindi ya mahoya ma arutwo a kirathi gĩa kanana cukuru-inĩ wa Vision Preparatory, mũtungatĩri Peter Gitau wa kanitha wa Sanctuary Subukia augĩte mirurungano ĩrĩa ĩkoretwo kuo na ũrugarĩ wa kĩũteti nĩ ũkũhotomia mĩhang'o ya gĩthomo na meharĩrĩria maigeranio. Mambo haya ya maandamano inaathiri kwa ukubwa masomo. Tuko na shule katika tauni hizi zingine ambazo maandamano inafanywa, na wakati kuna kelele nyingi, ukweli ni kwamba watoto wetu hawawezi kuwa na utulivu. Oho mũtungatĩri ũyũ nĩ orĩtie arũrũngani gũkanja mĩrũrũngano yao nginya arutwo makorwo makĩrĩkia igeranio ciao. Ni vizuri kwa sababu ya watoto wetu, na hasa wakati huu tuachane na maandamano kwa sababu inadhuru watoto. Nake mũciari ũmwe nĩ orĩtie ciama iria na njũkanĩrĩro kunanĩra njũng'wa nĩguo kũhonokia bũrũri ũyũ rĩtana rĩrĩa rĩiyũkĩtio nĩ arutani. Naomba wanasiasa waache hii maneno ya kuandamana wakati wa mtihani, angalau watoto wetu wafanye mtihani. Baada ya mtihani wakishafanya, then wanaweza shuruhisha hii maneno yote kwa kuongea. Mwena-inĩ wake mwarimu mũnene wa cukuru ũyũ na ugĩte ũrugarĩ wa kĩũteti ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ nĩ ũracokia na thutha rũhonge rwa gĩthomo. We urge the stakeholders in all this to take heed that the future, they have had their time. They sat for the exams, and now they should give time for those young fellows who are sitting for the exams in a week's time. Ngwatanĩro ya NASA nĩ ĩhĩtĩte gũthiĩ na mbere na mĩrũrũngano o nginya mendekithia mao kũrĩ rũhonge rwa IEBC makorwo magĩthikĩrĩrio. Ngiribotera ceceni ya Kameme TV niĩ ngĩtwo Wanjiru wa Njuguna. Kũngĩ kuo thirikari nĩ hoetwo kwambatĩria ikĩro cia ũteithio wayo kũrĩ cukuru cia ciana iria ikoragwo na mawathe bũrũri-inĩ nĩguo kũiganania mĩikarĩre ya ciana ici na ciana iria ingĩ iria ikoragwo mathukuru-inĩ ma mũingĩ. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ anyiti itemi ngũrani kuma kaunti ya Murang'a arĩa marageneire cukuru wa mwanya wa Kĩrũngũrũ mwena wa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a. Urari muthenya wa mwanya kuri ciana ici ikionania taranda itiganite kuri ageni aria marageneire thukuru uyu, no ona thengia ya gikeno giki no maracakaya mathina matiganite maria ni hamwe na wagi wa murigiti uria wagirirwo gukorwo akirumbuania na ugima wao wa mwiri. Thina uria munene muno tukoretwo naguo ni wa hostels kana dorms, tugakorwo twina ciana nyingi ingienda gukorwo cukuru uyu no tutihotaga kumoya tondu matikiri na gwa kurara. Turabatara teacher aides aingĩ ona andu akumararia na akumarugira. Cukuru uyu ni gatagati-inĩ ga mathukuru mangĩ maingĩ maria maragerera mathina matiganite maria ni hamwe na thina wa wagi wa maĩ maiganu, ukunderu wa kuria ciana ici ikomaga na wagi wa arutani a kuigana, ndeto iria marauga ni macoketie na thutha. Virtually Kenya yothe ni macukuru maya ni tamatiganĩirio. Aruti a wĩra especially aya a board of management aria mandĩkĩtwo ni board ni tuikaraga muno tutaĩkũmarĩha mũcara tondu tutire no teithio. Mbeca iria thirikari nene iraheana iheanaga cia kuriha mahitaji ma irio na muikarire wa mwana guku. Uhoro wigie aciari amwe gukorwo makihitha ciana ici ni umwe wa maundu maria mararireirio, aciari makiorio maruturure ciana ici nigetha cione uteithio. Aciari a ciana ici aingĩ ni tondu wa gukorwo hihi uria society itu ihana matihotaga kwĩyumĩria wega gwĩtĩkĩra ati ciana ici ihana ũũ ni ciao, na kwoguo ni makoragwo makigwa magerio-inĩ ma rĩngĩ mũndũ kuhithania mwana. Ona thengia ya wathe uria ciana ici ikoragwo naguo cirĩ na ũhoti wa gwĩka maũndũ ma mwanya, ũndũ ũrĩa ũtangĩamenyekire korwo aciari acio macihingĩrire na kwaga gũciruturura cione ũteithio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.
Nĩ ngatho ngina wa ndirwa nĩ riboti yo na tulio ciegie andu marĩ na mawathe makiria ma andu 700 arĩa marĩ na mawathe kaunti-inĩ ya Embu nĩ magunĩkĩte na indo cia kũmahotithia gũthiĩ na mbere na mĩtũrĩre yao rungu rwa kambuni ya insurance ya Kenya Re. Makiaria hĩndĩ ya kũheana indo icio, arũgamĩrĩri a kambuni ĩno matongoretio nĩ Gladys Some nĩ maugĩte marĩ na mũbango wa gũthondeka kĩrathi kĩa arĩa marĩ na mawathe kũrĩa o mũndũ arĩteithagio kũringana na wathe wake. Wanjiko wa Weru arĩ na ũhoro makĩria. Akiaria hĩndĩ ya kũheana indo icio kũrĩ andũ 700 arĩa marĩ na mawathe, mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũkinyanĩria kambuni ya Kenya Re, Gladys Some, augĩte kĩrathi kĩu gĩgũkorwo kĩrĩ kĩa mwanya kũrĩ andũ aya magũkorwo magĩteithĩrĩrio gũthiĩ na mbere na mĩtũrĩre yao ta andũ arĩa angĩ matarĩ na mawathe. Around November we'll be starting, we will adopt a block F in Kise. Kise is the Kenya Institute of Special Education, where it's going to be a very big, major assessment center for people living with disability, one of its kind in Africa and the 5th in the whole world, that is going to be used as a model in the whole of Africa, where people with disability will come and be able to be assessed, and so that we can be able to know how they can be helped in future. Handũ-inĩ hake mũikarĩri gĩtĩ wa andũ arĩa marĩ mawathe kaunti-inĩ ĩyo, Njoroge Thambara, augĩte no nginyagia aciari metĩkĩre kũruta ciana ciao iria irĩ na mawathe nĩgetha ihote gũteithĩka. These beneficiaries you can see here today is the work of APDK. And we are asking our people, we are asking our chiefs, our assistant chiefs, village elders to ensure that persons with disabilities are known. There are parents who try to hide their children thinking that it is a curse. It is abnormal to have a child with a disability. It is not. Oho nĩ orĩtie thirikari kwambĩka mĩtaratara ya gũtigĩrĩra wabici cia wĩra wa mũingĩ nĩ cikinyithĩtie ikĩro ingĩteithĩrĩria arĩa marĩ na mawathe. Ngiribotera Kameme TV, njĩtagwo Wanjiko wa Waweru. Na riboti yo ya Wanjiko wa Waweru nĩyo tũgũkorwo tũgĩtiriha nayo mohoro matũra-inĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩ wega nawe ũgateithagia mũndũ ũrĩa tehotete ũrĩa mũraikarania nake. Na itanatiriha reke ngũcokie harĩa tũkwambĩrĩirie na tũkwambĩrĩirie na ndai. Na reke ngũririkanie ndai itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Gwata ndai mwĩroreri wa Kameme TV. Gwata ndai rĩngĩ mwĩroreri wa Kameme TV. Ndĩ ciana 4 na ũmwe angĩthiĩ thabarĩ acio angĩ matingĩhota kũruta wĩra. Ndĩ ciana 4 na ũmwe angĩthiĩ thabarĩ acio angĩ matingĩhota kũruta wĩra. Reke twambe twamũkĩre mamwe ma macokio marĩa wakorwo ũkĩndũmĩra tukĩambĩrĩria na rũrenda rwa Twitter Esther Thathi akauga homa ya kũrĩma magego matatũ no nĩ kũringana nĩ yaku. Kuria Menyaru arauga nĩ nda nĩ ĩmwe. Tumushine magoro ma ngari na Njuguna mutwe wa mburi mutwe ni umwe. Rugira Facebook Dolin Ndorka arauga magoro ma ngari. Joy Hope Francis magoro ma ng'ombe. David Budia magoro ma fuda ngũrani ya fuda na ng'ombe. Ellie Mark Black rutara rwĩ mahiga-inĩ matatũ. Charlie Chaplin mahiga mariko na nyũngũ mahiga nĩ matatũ. Njoroge kuma Gathanga kũgũrũ kwa ngari na Gathoni kuma Lari arauga ĩyo nĩ ndakũhe kĩgachũ andũ na njĩra wa heki. Na ya mũico David Kamanja kuma Naikuru arauga nĩ kĩmbu no ikorire ciembu 4. Gũcokerere ndaito yuma ndĩ ciana 4 na ũmwe agĩthiĩ thabarĩ acio angĩ matingĩruta wĩra. Na njaitũ gũtirĩ mũndũ wanyita mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gĩtanda kĩrĩ magũrũ 4 na kũgũrũ kũmwe kũngiunĩka nĩgũkũringana kwaunĩka atĩa. Kũngiunĩka gĩtanda kĩu gĩtingĩkomereka. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Kimani mwathĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Wanjiko wa Njoguna. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega tucemanie irĩki ihũrũ.